Zedinga. Tunarabawetago Bilishiba. Oh yes. Bilishiba is a well. Well ne Githima. Oh yes. Namuretago Robert Liston. Mahinda maria mari ma tene ndikana no angele mwe baithe ukirite oro uguo utagundite tucoi twaku ugacokia maitho na thutha ukeuria taru tene surgery ciakagwo atia ndio ni mathinjagwo yes sana ndugaci ati andu ati matia ati uria wiru ati ni arathinjirwo oyu ati hio na akoretwo akiricuperate ni arekitwo operation ukoria yako ukaigua yanda no kaigua ati ni arekirirwo mara ma mubira ndiru kuona iyo cia muthemba ucio ni rwakiro keuria tene gwako kuhana ati thutha wa Adamu kana hindi no mundu ambiriria riu gwika ati kuhiga hingo no riu andu matathomete mathoma riu ni mathoma miaka 18 something hau uguo ri ndino kwambia kuya kinya ma university no that ri no hindi ogutia koragwo na ndawa cia kugandio na hindi mundu gwa mundu ambiriria kugia na kindu gitagwo riri kugia na ugi nginya wa ndawa ino ta ndawa ici etagwo penicillin ani ciambiriria ni rwakiro keuria kuhanaga no menya tho yari kuo rugacia te na kahio ciari kuo tho na kahio wa there yesu be there kole aroraya ri miaka 18 something 18 bathates na kukwari ndagitari umwe wari muhiu muno wetagwo Robert Liston sono wetigiritwo muno by the way uthiga kwa nginya ni horo wa surgery ri ari mbere ta guthuka mutwe no motari tiriti yake akwihutiriria kana ndora makuire moko-ini make ri mari 300% wone kuka wati moko-ini make aguthinja leko kuhe muno ugakikorwo kindu kwina kio gitira kugia muno guthinjwo ri motari thiriti yake ndo ireke wathie miako-ini no wau ndo kuguru kwa hebereka wacoka ri watwarwo kuriwe eraga assistant yake era bamuteithagiriria atiriri mutige hihinya tha hihinya itha akoya tho no kurikiria chap tondu riu maida macio mari matere ndu gutire na ndawa ya gukugonia gutire kugonio koguo ni aguthinjange na ihenya nigetha akwehererie ki ruo akwehererie ruo na eherie kibati kiu gitarabatarania kiuneka aikone kiune pogone kuuneka kwa beberuka ri kwa beberuka akwa bebera kira thirimo riu watwika atiriri ne he hindi athinjire atinirie mundu kuguru na 30 seconds na hakzo ndokireka wa 10